Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ hĩtũku, Akenya matigĩtwo na kĩmako kĩnene kũrũmĩrĩra kũhithũka kwa indo cia ngungo kũndũ gutiganite bũrũri-inĩ, ciothe irĩ igwetetwo gũkorwo arĩ ũgwati mũnene kũrĩ mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ. Ũndũ ũyũ rĩu ũkĩgucĩrĩria morũrũ kuma kũrĩ atongoria icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, othe makĩenda thirikari kũnyitia mũthiũri harĩ mbara ya kũhukia biacara ĩno njĩkĩrĩra mũkana. We seem to be treated with these criminals, seem to be really very busy, making the work of the government very difficult. I am supporting a very swift move by the DCI investigators and our courts to actually prosecute without mercy, though affording the right of fair hearing, fair trial, but move with speed, without mercy, against people who have been found with sugar that is actually said to be poisonous, to be laced with chemicals. Akiaria mwena wa Kandara Mubunge Alice Wahome nĩ athingatĩte thirikari kwanĩka marĩtwa ma arĩa mekuruhanitie na biacara ĩno, ũndũ ũmwe na gũthingata minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i gũtigĩrĩra mĩhaka ya bũrũri nĩ ĩrangĩrĩtwo wega nĩguo gũthaitĩra indo ici kuma kũingĩrio bũrũri-inĩ. Thousands and thousands of tons of sugar that is said to be poisonous means that even our borders where this sugar is passing through need to be checked with a new barometer. You know, we are joking as a country. I think Matiang'i is doing a good job, but we want to ask him, because he's now the minister in charge of Interior Ministry, National Government Coordination, and the police and all these arms are under him. I think he needs to really continue working as he's doing. Mwena wa Western Kenya Ambunge Titus Khamala wa Lurambi na murunawe wa Ikolomani Benard Shinali mayũkĩtie mũrũgamo ta ũyũ, kũrĩa morĩtie gwĩkio ngono kwa arũgamĩrĩri kambuni ya cukari ya West Kenya magĩkwĩrwo gwĩkuruhania na cukari wa ngungo ũrĩa wĩrĩga kũhithũkio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.